Mwaka wa 2017 gutura meciria-ini ma Akenya aingĩ. Kuona noguo mwaka ũrĩa Kenya ĩingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano thutha wa gũtabania ithurano igĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 thutha wa gũkanjwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mbere nĩ igoti ikaru bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa bũrũri gwĩkora mũtondo-inĩ wa ũteti kwa makĩria wa mwaka ũmwe. Macũngĩrĩrio arĩ kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ na njĩtũkano na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa watigire Akenya aingĩ na nguraro na aingĩ makuĩte. Gũkũ indo cia makiri ma mbeca igĩthũkangio. And ensure cohesion in Kenya. Mbunge-ini ya kĩbũrũri njĩtũkano ici igĩakĩrĩrio makĩria thutha wa mbunge ya mung'ethaniro kwĩhĩta kwa gũkũrana Uhuru Kenyatta ta president. John Mbadi hĩndĩ ĩmwe agĩkora haceke thutha wa kũhamũrithio kuma mbunge-inĩ nĩ speaker. Thutha wa kwaga gũkũrana thirikari ya president Kenyatta gũkũ ambunge Charles Kanyinjagwa na Babu Owino magĩkimithũrana ngundi nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani. The point is that there is no president in this country to make appointments, Mr. Speaker. And I think that needs to really sink very clearly, Mr. Speaker. I think let's distinguish between what may excite us out there in the villages and in the streets to serious business conducted within the four corners of this chamber. Honorable John Mbadi, you either withdraw. If you don't, the consequences are very clear. You have to withdraw from the chamber. Na gwĩkĩra cumbĩ kĩronda ambunge a NASA makĩng'etheria kamĩtĩ cia mbunge iria ciatabanagio thũrĩmi. Makĩria wa arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ ngũrani cia ũtongoria nĩ President Kenyatta. Gatũrũ kohoro mũtongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akĩhĩtithia ta president wa mũingĩ. Nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ya Jubilee kunanĩra njũng'wa na kĩũndũ ũrĩa wakĩrĩirie ndũgamano cia kĩũteti bũrũri-inĩ. Tukĩhanyũkia matukũ nginyagia ũmũthĩ. Uge wa gũtirĩ arata na thũ cia gũtũra thĩinĩ wa ũteti ũkĩoneka kũringana wega na ũteti wa ũmũthĩ. Atongoria arĩa maronekaga gũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene magĩtiganĩria mĩrũgamo yao mĩrũrũ na kũrutithania wĩra hamwe. Mbunge-ini ya bũrũri ndereti ĩgiĩ mĩario gatagatĩ ga President Kenyatta na Raila Odinga rĩrĩa tamanirio. Ndũngĩthutũkanĩria ambunge a mwena wa mung'ethanĩro na arĩa a mwena wa thirikari. We want to support Jubilee government's agenda of agriculture and food security, the agenda of promotion of manufacturing sector. We want to promote the universal Medicare and also to talk and support the affordable housing. In recognizing that there is need to roll out and implement programs on shared objectives in a bipartisan manner as was agreed by the two distinguished leaders, I urge my colleagues to rise to the occasion and support any legislation or structural adjustment to our framework that may come our way aimed at enhancing the initiative on building bridges to a new Kenyan nation. Gĩkĩarĩ kĩonereria atĩ ndũngĩrathwo ũteti wa Kenya kwĩgariũra mũthenya wa rũciũ. Kũrĩ Akenya nĩ gĩthomo kĩiganu atĩ gũtirĩ mũteti wagĩrĩire nĩ kũmacũngĩrĩria kuoyanĩra mathegi na gũkanĩrĩra kuona ndagĩka ya mũthia no marĩiguana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.